Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathi na mbere wega. Celeb uri ngumo nene na celeb aingi aitu twanerorera thenema ciake ni arikitie kuhuruka na huruka over the weekend. Ndeto yatiga a Kenya na kieha kinene, aingi makiurania what is going on, that ironania ati every weekend mundu uri ngumo ni aragikorwo agitutiga. Ndeto icio igituguthana kieha wona madi yake last weekend mwanake Chira akorirwo akihuruka oro hamwe na journalist Rita Tenina Nips founder Liz Wanyoike onake agikorirwo akihuruka over the weekend na andu magikorwo makinyitwo ni kiha wona made yake. Ndeto oro icio nacio igiuka kugutha andu na ihoru ringi muno. It's a new week na tutana tenderithia ndeto ino yake njitekeria tu gwendithiria wiki njega ihoirwo ni thayo na irathimo no tigirire ati ndunaga subscribe niguo ugakinyirwo ni ndeto cia Kikuyu Community News. He is a Nigerian actor amaechi na ahuruka Sunday ya tariki 24 mweri wa March mwaka uyu wa 2024 thutha wa ndumiriri iria family yake yarekereria ikiuga na kiehana ma ati he faced more complications cia kidney failure, agikorwo arani na murimu wa diabetes na agikorwo akiguthwo ni stroke iria yagikorwo igithukia maundu. Akenya kuhitukira nenda cia ukinyaniria ni matuma pole ciao kuria bururi wa Nigeria kuona aingi makugite ati manerorera thenema ciake na ni cia macanjamuraga. Uyu akiuga kids born in the 2000s won't know him. If you watched Guardian Angel where he was achieve, react here. Ndumiriri iria ciagikorwo igicio ni Akenya re makinyirwo ni ndeto ino ikigie mu Nigeria uyu actor uri ngumo nene muno na ingi a Kenya aria mamugweta guku nenda-ini makiuga ati ni manyitwo ni ihoru ni kuigwa ati ni arikitie kuhuruka na ni undu ni amacanjamurire kana ni athiaga na mbere na kumacanjamura na thenema iria agikoragwo act. Gukinyia ndeto icio hau, make sure wa turn on your notification wa subscribe niguo hingo ciothe ukamukira video citu.